Andu amemerekia. Na riu ri ni no ndeteire amemerekia tondu ndi umwe wao. Na ni ndi muteti. No ndukame mwena wa teti. Riu ri they say women first. Yes. Na ni tondu woguo. And men in front. Reke twambiririe na amemerekia tiguo. Thank you. Ni kira na ihenya. Amemerekia othe angikorwo wi mumemerekia na wi guku o nyumba ya mohoro iri okoragwo ndakuhoya tu na gitio witikire gukuhiriria nicio cietagwo mainstream. Aria makoretwo makimemerekia aria mana memerekia hau kabere ateti anyire mahorere ndagika nini amemerekia othe moke amemerekia na niwe amarihagirwo kwaria ni uyu guo bas ni mambiriria guka amemerekia othe aikoi mumemerekia wikarite hau wihikahike hari mena kuria thutha tafadhali ona inyukai haha mbere ona angi mefara haha mbere ithuothe kinyaria mekuria fara kinyaria mekuria ja nitukuhiriria haha mumemerekia wothe ni kuria kia online kuroria na Patson TV na ngidona Mobi Uthaya Global na by the andu aya reke ngwire Haroni matuteithiririe muno gwethera Kihara platelets neguo ona crazy biro na tugacokia ngatho nyingi muno. These are our generals. Yes. Ni kuihika mumemerekia wothe na kurio itugi haya aya ndurakimona aya mamenyekaga ramwe na migambo ndurakimona nitoke ithuothe haha angikorwo wina kou na wi mumemerekia itikiria gukuhiriria o haha igongona ri ni mumemerekia ndakwira no maroka ona ni ingi kuri mario kuria kuraihu ndakwira na nona othe maragera hare measurement othe kagucia ni ukimenya andu acio niki marenda o hau uri kuri kinya me mwena uyu ona inyukai haha othe moke haha na kuri o maiga kamera ni yo no kaba uguo nduona macitiga uguo mauga ona kuri undu cihinyagwo cigathii na mbere na kurekodi amemerekia othe good na gwiciria na tondu kiharambiririe inoro ri Royal Media Services. Yes. Ari othe makoragwo Royal Media Services na mana korwo kuo acio ni tukwambia nao koguo no moke ikinya rimwe mbere akinye ikinya rimwe mbere mwarimu ikinya rimwe mbere ona nie githe ndikire haha we hau ikinya rimwe mbere. Thank you koguo ri captain wanyu no Derito aliona kihandu ari hari muthuri ungi we hau ndonga nene ni muku no agikinyaga ri inoro netire mwarimu we have a teacher murega murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kworeo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Niĩ ndingĩaria cia Gathua tondu hĩndĩ ndandĩkirwo mwaka wa 2004 November 1 twakoragwo na gathoni wa Mũcomba kĩroko mũndũ ũrĩa ndanjĩrĩirie kuona agĩthoma mohoro nĩ Kihara wa Gathua na hĩndĩ ndĩrathiĩte kũmuona thibitarĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩenda gũthiĩ kũmuona nderirwo ndũngĩmuona na nĩngũririkana Kihara wa Gathua mũthenya ũrĩa kwagĩire COVID-19 rĩrĩa ũhuruanĩrĩirie atĩ COVID-19 nĩ rĩu mũndũ ndagũthiĩ handũ Kihara nĩ andeheire irio cia ng'ombe handũ nĩmaga ng'ombe nake ningĩ arĩ mwendia wa irio. Kihara akomire ũtukũ mutumia wake Janet uko Kihara ndokire ũtukũ ũcio umenye nĩma Kihara araire ũtukũ barabara ĩrĩa ya kuma Keno gũikũrũ koguo gũkacagana na akĩnjĩra ũkiuma mũciĩ ndũkagereo gera ya Mũrang'a niĩ ngĩkoma na Kihara umĩte mbere yakwa
na Kihara akirara nja ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kambiruri njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Thank you so much. No tuthiete oro wega. Ni kuri muratongi wa Kihara. Na tungiari uhoro wa Gatha, ino ni Gatha. Uyu anyitireire Kihara kuna kuma muthenya wa mbere. Tutegutara ihinda riria marutaga wira. Murata amenyekanaga hindi iria kwina nduma itiguo. Ucio hindi iyo niguo tumenyaga murata no. Mwathani agoshwo tumukumie Yesu Kristo nitugeithanie yuguo na korwo tokwega ni wega tugeithanie nginya kuria thutha wega hari rwimbo nyendete ruinagwo Usha Jehova vyotoragio kioria Neikia hoya jorie kioria umuthe Noreke jiganire na ciugo ujiraga Mothe mekikaga kwa wega kurietikia Ndioi ingiambiriria kuhoro wigie Kihara Martin ni murata wakwa wa hakuhi ndamukorire Inoro ena experience ya media na ithuothe tuingirite tuhana ciana ici riu thaa ici ireka maundu megi siasa muno iretwo Gen Z turi andu anini na tukiingira na Kihara ni umwe wari andu aria mari very experienced na guthoma mohoro na ni njui ni moyo uguo ono muthi thauti theri ndurabatara gutinda ukirwo ni yao koguo ndarutithanirie wira nake njitagwo Wanjiko wa Njuguna twokaga na Bishop JJ thiini wa tabarira yetagwo Hutiau kamumiui kamwamithikagiriria na nitugaga ciana ikome twagiokaga na Bishop JJ thiini wa tabarira iyo na Kihara koguo turutanitie kuraihu ni murata wakwa wa miaka miingi tukauma Inoro tukaingira siasa-ini tukagwa tondu mundu ni agethia uguo Kihara kagwa ni twaharagana ninge tugagicoka oro kungi agathie kundu gwetagwo Iganjo akanjira cikuka undeithiririe na tugagitindika no nie uhoro wa mani ati ndire ndakira uguo ngeciria ati no tuke muthenya umwe kuhurukia Kihara mahinda-ini ta maya muno makiria ni undu ni andu aria meragwo he was full of life kimundu kina nuonaga imundu yetu ni ciendete ikeno ni ciendete guikara wega igithekaga. In fact, I remember muthenya ndathire kumuona muthenya wa mbere ndetwo ni ciko na tukibanga Kihara thie thibitari na kinjira ndukamuonie ni wa maka na of course no ndakimakire na ngimakora hau na Janet no Kihara ni ndamwirire umioriri uyu wambe ucokie makai tuonage ma dimples ma akenire aiguite ma dimples ni megucoka na to uguo tu tugigitwarana karugendo kau ga thibitari na turatwarana na nginyagia muthenya wa mwisho Saturday tuthiete hwaini tugikora ni athie gutharirwa ICU na nie ni ndirikanaga uria ndonire Kihara ni nderire Ngai uhuri ungienda gwika tondu mwanake uyu ndakaigwe ruo handu no tukocio Kihara ni ahurukire. Kihara ni turamwendete muno korwo ni arata maroragio tondu ni njui othe no maremwo kwiyaria na mari o guku Mheshimiwa Waihura ari guku turutaga wira nake Waihura ni umwe waria mamobilizete muno makiria ni undu wa mundu gwitwo Kihara Ephraim ari oro hahoro nake family na arata aige maretikirite tondu Kihara ti mbeca iragite nigetha athondekwo. Janet yo mutumia wake anjirire korwo Kihara prescription ninde mukuage oro rucini nginya hwaini nigetha hone onage ciana ciake nie no njikage uguo ni kuga ithuothe ni tungirendire Kihara huruke Kihara aikare na ndakaye kuhuruka tugukiuga atia Mwathani unegere Kihara wa Gathua kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro Mwathani unegere Kihara kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro. Thank you muno Wanjiko wa Njuguna tondu wa mahinda riu andu a Royal Media Services
tugwetete utumere mugambo waku uria uikaine nigetha tuthie nyumba ĩyo ĩngĩ ya mohoro tiguo Mulega Cristiano Kihara Gathua ni ari murathako wa hakuhi muno tũretana father ngamwĩta Father Martin thutha wa ceceni hakuhĩ na Inooro FM gwĩkinyia thĩinĩ wa itũra rĩa Kamarũri thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kĩeha nĩkĩo kiuma kuo ngĩribotera Inooro FM kuma Kamarũri kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Patrice Simbiri ocio Simbiri yes muhoreirwo he Muingi matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a no thiĩte na mbere kũmenereria mbunge arĩa hamwe na seneta arĩa maranyitire mbaru kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathi Gachagua makĩaria na mwandĩki wa mohoro Victor Kĩnuthia maugĩte atongoria aya magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mangĩtigĩrĩra thirikari nĩ yagũithia thogora wa mũtũrĩre kuona Kenya marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia Makiri na makiri ma andũ nĩo mekwĩyumĩrĩtie kumagaria mũtangathi wa mĩaka mĩingĩ Martin Kihara wa Gathua ũrĩa ũkoretwo akimemerekeria ceceni ngũrani cia Gĩkũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na mwaria thutha wa mwaria makĩmũgathĩrĩria ta mũndũ ũroĩ gũtũũgĩria iheo cia andũ arĩa mareyũkĩrĩria thĩinĩ wa rũhonge rwa memerekia ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira Niĩ ngũgweta Kihara wa Gathua ta njamba ya mohoro nĩwe watũmire ngona wĩra kũrĩa kwa Inooro FM thutha wa Wanjikwa Francis gũkorwo akiona tigiti wa kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ĩyo rĩrĩa agĩthurirwo ta nominated MCA na niĩ ngetwo thũru wa Mbogo kuma gũkũ kaunti ya Nyeri na nĩ matarĩ nganja Kihara wa Gathua nĩ acangĩire na njĩra nene gũkũria taranda citiganĩte rũhonge-inĩ rwa wandĩki wa mohoro ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ mathiĩte na mbere na kũgana ũtugi na rwendo rũnene na wĩheani ũrĩa Kihara wa Gathua akoretwo akĩonania ngĩribotera Inooro TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi Murega inyuothe ke ngwete muthuri ũyũ gũkorwo thutha wa gwĩka interview ithano ya gatandatũ nĩonire nĩ wega ahe contract kana aheithie contract ya mĩeri 3 na orithie mũndũ ũgwĩtwo Ngure njamba ĩyo ya kwanyu na Ikuru wĩna ma nĩ kũruta wĩra na nĩguo erire the late Robin Njogu na Young Muthomi akĩmera reke mwanake ũyũ tũmũhe mĩeri 3 are mwathonge na nĩ Ngai tondũ thaa ici nĩ mĩaka 5 rĩu ndĩrĩ o nyũmba-inĩ ĩyo koguo nĩ mũndũ ũrĩa wanderire na njĩra nene handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti 32 kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina tumukumie Yesu Kristo oneno wa Yesu roka ni hakwa nguga otoguo mununa wakwa Robert wa Maina akorwo kiuga atĩ hakwa no njugire Kihara wa Gathua ari destiny connector tondu niwe waranire rugano rwakorwo mbere rwa ona itarĩ ndaingĩra thĩinĩ wa industry ya media na thutha ũcio agĩcoka agĩkĩhe wĩra kũrĩa thĩinĩ wa Iganjo FM na hakwa nguga ahurũkie ũhoro na ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma ndemu-inĩ ya Karemeno 2 gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi Murega mũrega ũrĩega rĩngĩ nĩ njĩtagwo Kuria wa Mwaniki na no njuge mũthuri ũyũ nĩwe watũmire ngona ũtheri thĩinĩ wa ũmemerekia nĩ amu nĩwe waheire kanya ka mbere kũmemerekia thĩinĩ wa ceceni ya Iganjo FM yahingũrwo ũguo tukiumania nake hau agĩtonya thĩinĩ wa ceceni ya Kayũ no tũrarutaga wĩra nake nĩ tũrutĩte wĩra nake thĩinĩ wa ceceni ya Gĩcicio FM
na koguo no njugire niwe utumite orona nginya haha memerekeine ona guthii gwakwa kwa Inoro FM korwo ndigwigite kukonge ngwiciria ndingĩheirwo kanya na uthii muthia ndirakirigiririe kwa Inoro FM kuria ndiraugaga handu-ini ha station ya Inoro FM kuma county ya Nairobi ni njitagwo Kuria wa Mwaniki. Nituthiete wega na riu tukwambia haha o mundu kuria koragwo please ritwa na kuria koragwo itiguo Nindamugeithia na ngeithia wendo wa Mwathani ngeithio u ni undu wa mathaa tutikwaria muno twambirire na Kihara Inoro tukiuma hau tugithi Mount Kenya kirima gikiharagana tugitahikwo tugithi gicicio tugicoka tukiuma hau maundu makiharagana na Ngai wa muoyo wa murathime kuga Kihara akorwo akihuruka uhoro njitagwo Macaria wa Wangui. Mwathani arogocwo nie kuga mundu gwitwo Kihara wa Gathua akoretwo ari murata wakwa muno ni tondu niwe wanjikire interview kure mwena wa Royal Media tugicoka tugithina nake kwambiriria kirwi witwo session ya Iganjo FM kuma kundu na koguo mundu uyu arari wa bata muno muturire-ini wakwa na tondu rake ndigite muno na miaka ndaikaraga uguo tugakihura na ngeithi njega cia githuri nie njitagwo Gatetua Nduati. Please ni ritwa tu na kuria koragwo itiguo murega inyuothe njitagwo Mugai wa Wairimu kuma Kayo FM. Thank you muno Mugai wa Wairimu, that is a pace. Murega na njitagwo Rufus Mongi wa Shege kuma Gishicio FM. Thank you muno Rufus. Ni turathi uguo tuthiete njitagwo Muthii wa Kariuki ni ndaugaga riri ndeituika. Mwathani agocwo ngiribotera kameme kayo ka muingi kuma itura ria Kameruri gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri jetagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Thank you Gicuki. Murega tumukumia Yesu Kristo tagwo Ashira Dennis wa Boro nyendagia thauti ni ndaugaga urerorera Mount Kenya TV mwihoko wa rurire tukiuma hau tugithie Gishicio FM Kimuri ya bururi uthuri ni anyitireire mena Ephraim Ashiko mujitikirie tunjuge kaundu kamwe ngioyo haria ndaumite gutiari kwega assignment ya mbere ndaheirwo ndatwarira Kihara yari ro akinjira ndenu aria angi magitengera we ni gukuruma urakuruma ni ahotaga ku impact mundu in a positive and kaundu-ini kega na kumania na hau maundu magithi magirite murathimo na family yumiririe akahio na atumia ake. Asanteni. Thank you. Turathi tuthiete murega inyuothe hamaritwo makwa njitagwo Njeri wa Wairuri Kihara wa Gathua twaruta nake Slopes Media. Ngai ni mwega na hindi ciothe hamaritwo njitagwo Kamau wa Njuruge na ngoragwo kuria session ya Gukena FM. Mwathani agocwo njitagwo Gitongo wa Ndwiri na ndutaga wira kuria kwa GTN TV na kuria tukirutaga wira na brother ya Mati niwe gwitwo Kahio John wa Francis na tithero ni tuonete impact ya mundu gwitwo Gathua Kihara puma uhoro wigi media to nginya ria twakiruta wira na mundu gwitwo Kahio John tithero ni tuonete impact yake na akoretwo ari inspiration nene makiria gwa kinya ni uhoro wigi umemerekia na arahuruka thayo. Murega inyuothe hamaritwo njitagwo Wanjiku wa Muthoni na Kihara akoretwo boss yakwa thiini wa station ya Gishicio FM na Kayo FM arohuruka thayo. Murega inyuothe hamaritwo njitagwo Wanjiku wa Mbugua na Kihara twarutaga nake Iganjo na Gishicio FM. Kuria nenda-ini kana internet kilimonews.co.ke twandikaga maundu ma urimi njitagwo Kimuri kia Mwangi. Mwathani Ngai witũ aheo goci ngetwo Rose Wanjiku ndiracaka ya Kihara tan my neighbor kuri family ya Kihara Ngai wa muoyo amuhe kumiriria ihinda-ini riri iritu ngoragwo Gishicio FM. Mwathani agocwo njitagwo Bethi wa Ndirango na nyandikaga mohoro ndi ruhonge-ini rwa thirikari Kenya News Agency Nyeri na Kihara attachment yake ambiriirie gwitu. Thank you muno ni ritwa tu na kuria koragwo. Hamjambo
Nikiripotia Milele FM kutoka kaunti ya Nyeri, jina langu ni Lois Wambogo. Moreirohe. Muhu wa Sharore ore na nyora ngiri komire waitina. Na ore kwao ni goikonyo no oimiro gikonyo na maito ni nyaga shogatha ni cio irate micii na ndi wa mukore mukuru ure warigaini na thingira. Ngehugira Shoronyere mukaro na no mbere kurithia ngurwe na kuria mitura yacio. Reto riakwa ni Wanjiko wa Thuita. Thank you Wanjiko. Oi. Mwathani Ngai aheo goci. Nindamugeithia inyuothe. Nini ukunjitikiria njugio kaundu kamwe tu. Njugie ati Kihara wa Gathua hari nie thiini wa thabari umemerekia ni ta muciari wakwa. Toria ndacemania na Kihara wa Gathua thiini wa ceceni ya Iganjo FM. Twacemania na Kihara njuririe riu we ni kio ngika. Na riria ndamurire kiria ingika kumania na hindi yo nginyagia umuthi uyu. In fact nguragia aria tuma nao. Riu no ritwitagira mawira. No Ngai wa muoyo no gwituringira kiama. Ni njitagwo Njuki muru wa Waime. Thank you muno Waime ni ritwa tu na kuria ukoragwo itiguo. Muriega. Njitagwo Thombe Kanyai. Tore na Kihara Iganjo FM na thutha ucio Gicicio FM. Thank you very much. Thank you. Aya, haria muhonokete Mwathani agocwo. Aria tu yakuye kuhonoka mambo vipi? No wa sorry, njitagwo Slim wa Nyambura. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Gaciri wa Mwaniki, Gicicio FM. Jambo, jina langu Law Horace, nafanya na kituo cha TV47. Mwathani agocwo, Kiari wa Kinyanjui, Gicicio TV. Mwathani agocwo, Maichocho mwenyewe, Gicicio TV. Njitagwo Mzito Charles Njama, Nyeri Mohoro News Hub. Duta wa Foro, Gicicio TV. Jakai wa Kirago na Mobi Modo wa Gicuguma, Gicicio FM. Karaja wa Kariuki, Gicicio TV. Ria kono ithaka Kinyua, Thombe TV. Handũ-inĩ ha Paxson TV kuma gũkũ kũndũ kĩkaine ta Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Paxson Chege. Murega nyothe, amaretwo njĩtagwo DJ Fink, E-Vibes TV. Mary Mungai, Gekeno TV. Gikuyu Flavor Media, Nyarari ya Murang'a. Handũ-inĩ ha Kũrũria, njĩtagwo Jojo wa Kamau. Juliet Murugi, ndaruta wĩra Iganjo FM, no rĩu ndĩ wabici ya Mheshimiwa Kagucia kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Ngomba gũcokia ngatho na tondũ nĩ araririkanire. Ndĩngwenda kuuga ũndũ ũmwe na nĩ ndahoya mũhera nĩ ngwaria. Mũthenya wa mũico Friday atanahurũka Kihara nĩ aririkanire kuuga thengio na tũririkane kuuga thengio na gwĩkaga wega tondũ nĩ aririkanire na twarĩ na Murata twarĩ na Janet na Carol na Kate na kiuga nĩ aririkanire atĩ nĩ ndamũtugire rĩrĩa okire Nairobi nĩguo athirĩrie thabarĩ ĩno twathomire nake na nĩ ndoiga nĩ thengio ngĩribotera gĩcũa-inĩ njĩtagwo Wathua wa Mwangi. Mũhũrĩre irohe. Nyuma rĩngĩ ndikwenda kwaria mũno nĩ tondũ nĩ tũcerithĩirie fathers aitũ nĩguo marĩkia igongona. Njĩtagwo Ephraim Anthony Mugo, arĩa manjũĩ wega nĩ moĩ Kihara wa Gathua na niĩ ona ngĩrendire kũmenya kũrĩa arĩ, ũrĩa areka, ũrĩa areciria. Ngwĩciria Kihara wa Gathua, he is one of my best friends. No ndĩmwĩrire athiĩ thayũ. Thank you muno Ephraim Anthony.